mwanake ni egutwira araigua atia etagwo Pius Pianist ako ndani ya nyumba na nä twako twaigua rwä mbo rwa må ndå gwä two Lois Mwangi rwä mbo rå rä a rwä testi må no må no o tå gä thondekaga mä tambo nä getha ä tigä rä re mä ega rä u nä ngwenda å menyithie na kuguo nja kå hana atia tuguthii na mbere twambararie Ngai tumukumie tumunengererie ugoci wake kuma thaa ici nginya cikuhanda haria thaa mugwanja guku gwa Kameme riu gagikwirwo kuhiririe tuteithie Ngai na tumwire ni agirire nie wiki yakwa ni koretwo injega kuma ria turiganite na mundu na uria ungi ni nyumagarite na ngari ciakitwo na moko ma andu ona ni ngithunganite na wega wa Ngai na nikio ngumugoca umuthi tondi na mihomo na ndina ũgima mwega wa mwiri riu onawe no nyende ukuhiririe na wikire volume unengere Ngai mweke mathaa maya meri na nuthu matigarite tumunegererie ugoci na tumwire ni mwega twi hamwe mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri umuthi ndatinda kuria orokarau na nä twagäkorwo twina muthenya mwega muno haria hegwitwo orokarau technical nä tuma na atongoria matiganite orokarau technical nä tuma na maundu megie kugacirithia maundu matiganite itura riu na ndacokia ngatho nä tondu wa orokarau constituency Ngai amurathime aria twacemania nao aini atongoria na maundu mothe nĩ mega na twaiga haria tumite nĩ mahoya na haria turathi no mahoya turia Ngai tuturagio nĩ mahoya na twahoya thayo thiini wa itura riu ria orokarau constituency thaa ici kurathie no horo wigie election iria ikuo ya kumatha giti kia MP twahoya mwathani aheane thayo itura riu na MP ra mugathura inyue ene ninyu mugathi haria ndebe-ini mwithurire MP uria mukwenda mwaka uyu na mieri itigarite akorwo akimwaririria bunge inyue na inyue mugutua ti Martin ti arata inyue na inyue mugutua na mugutua na kihoto na kuringana na uria mukuona kwagirire mundu agoka mukamuthikiriria o tara twatinda na ateti mwena uyu na mwena uyu tukamathikiriria o mundu kamuheka mweke ukamuthikiriria ukaigwa kanena point mwena uyu ukamuthikiriria ukaigwa na point waigwa na point ukamwenda tondu o mundu wothe ni arendia sera ciake no ria katiba itikiritie no ria katiba yugite Kameme TV mutheki wa ruri karibu sana mundu gwitwo Lois Mwangi mwathani Jesu arogocwo amina amina karibu sana asante sana na ndiramenya kamera yaku kana isawa producer ni wagututariria tumenyithie kana tuko chonjo ndona kamera imwe tu noyo live kukunginitwo gukorwo tukirora kamwirie iroretwo haya na ndiramenyithio hari uguo namba-ini iria ciratera kuria nenda-ini cina mbeca baribari nenda icio cina mbia kamwirie tukingirite kuri aria badi twinao magaithanie tuguthi haria thiini wa boxi tu turore na uherore kana wina kindu haria M-Pesa-ini yaku akorwo ina kindu M-Pesa-ini yaku uhihinye star 542 hash ukohinya star 542 hash wahihinya ni gukora kindu hau na wahihinya wakora box imwe umihinye na yaga gutua millionaire wa shiringi 200 wa shiringi 150 wa shiringi 100 wa shiringi 80 besha nyingi na ho kwina bonus ya besha fari thiini wa box cio uguo thie uhinye star 542 hash wahihinya star 542 hash nina ni Martin wa Janet weterere ngunegererie besha fari guko gwa Kameme TV muthigi wa ruri dikiwi kurathia atia cameraman tuko sawa are you okay good karibu sana Lois asante sana nitoka nigetha tugoce Ngai good wiki yakwa ikoretwo ya kirathimo ndire na maundu maingi no gukira Pius karibu sana niturakumisite na tukakigoca Ngai tondu wa maundu mothe ni magirire so karibuni sana nigetha tugoce Ngai asante karibu sana Tabi Maina thank you muno yes kwa wale waima kuhana atia kure ni makuma kwega ni watumagariria Pius wega ta wega twiriganite ona ukimwinira turibo twega twa wendo kuria ni agioka mwena uyu witu riu akiuga agicoka mucokane tucokanirie hamwe o toguo ndamukumbuire noguo ndoka kumukenerera kimwiraga eyumiririe kundu gutikwe tikuru ni kwega nya ona kigerera
Ni kwega pio mwena uyu eyumiririe na ninjue Ngai ni kumuteithia. Karibu sana Pius, tulikuwa tumekumisa sana. Asante. Yes, na jere mwiroreri witu karibu sana nigetha tugoce Ngai. Andu othe amwe na Wananyuki ndimunyite ogeni ndimwire mwirorere tondu ni mutwendete. Asante. Nyanyuki ka wina mundu ku Nyanyuki ni thutha ni njiritwo ni andu ingi Ananyuki ati ukienda Kameme tusalimie. Ni tukenagia muno. Riu ndamenya muthenya wa muthenya nginya kumutambura. Wow. Karibu sana mundu gwitwo ni njui noigua ni wendo. Ni wendo. Ni. Uguo turaigua ni wendo. Ejo na Pius ni gwa raigua. Ni wendo. Ni wendo. Tona rwimbo ria ru no rwimbo ndumere ni rwaku. Ni rwakwa mathi haria YouTube masearch Mary Mwangi. Ucio ni uhiki waku. Wa video. No kwi mundu rageciria mathererie. Ni uhiki wa video. Koguo mathi haria YouTube masearch Mary Mwangi. Rwimbo ruretwo ni wendo. Na ni twakirwinire muno kuria gwa Pius. Pius karibu sana. Na mwiroreri wa Kameme TV tugoce Ngai. Mina. Karibu Jeff. Ni twatida kuria kwanyu Jeff. Na ni twakiona na andu a Karao. Na ni andu a bata. Kwithia mwiroreri witu tuoka ringi tugoce Ngai. Ni wiki yakwa ikoretwo njega na ndatumwo na ngeithi nyingi muno. Muria mwena wa Facebook ni aratakwa Fancy, Daniel, Steve kona makinjira nginye ngeithi cia guku mwena wa Kameme. Na nenda-ini ciothe cia ukinyaniria njitagwo Jeff Misheni. Ndi muhuri wa gitana ni producer wa nyimbo. Ungibatara namba ya thimu ni 0714 344922. Wina nyimbo ciaku hurira thimu kana unjethe TikTok, Facebook, YouTube ni ukunyona. Thank you. Asante. Karibu Soro. Thank you. Ina ni wiki yakwa yakorwo njega. Tiga no kuria ngiuka barabara-ini njemanire na kamutino. Pole. No tikanene Ngai atugitirire. Tire mundu umirire. Ngari eregete breki. Weta yo ngithiri. Wa tutigira bururi thina. Niguo. Turiki ciana ngihakwo muhuna kuu gwira gukire. Pole. Riu Ngai ni akugitira. Ngai ni agitira. Nikio ndiracokia ngatho. Na kigoco giki ni kia bata. Wow. To ni nyonire Ngai uria ndirathi kugoca no ungiteire. Tondu ti kwenda kana kwenda gwitu kana uhoti witu gukinya wi moyo na wi na hinya. Thengi muno na ni njitagwo Soro wa Base kuria nenda-ini cia ukinyaniria toka hari ringi tugoce na ni ndumirwo ngeithi ni muciari wakwa mami na umie haria kagundu-ini. Ndero ngugeithie na ngeithie timu ino yothe o tukikaribishaga mwenzetu uyu Pius. Karibu sana. Next tokorwo urona atia uhoro ucio ni ngubanga arume aka kwina mbu. Karibu no igora wakihira hau ucio ni tugubanga na wi mwanake munini handuge ihenya wi amukire ndiamenya niki karibu. Thank you very much. Tutiagitinda nawe kuria kwanyu kuria maundu mauma mwaki yes. Na mbere ndagikiria andu akuria Orkalao thaici maragitanya ukorwo na mutongoria. Ngai witu amahe ugi o mundu agicagura mundu uria akiendete na mundu uria arona niwe wagiriire. Riu na mbere ndaya ngiambe ngire muthuri wi haha riu ni agituikire muthuri ni urari mugunda ni urahandire andu marenda kuigua muthuri aragia atia riu harakisha ni gethagie riu tondu urakihandire twina matanya mau akigetha mundu gwitwo Pius na gikiuga kuria gwa Teachers Talent Nurturing Academy maundu no magithite wega mutigagitengeria mwana uria mumuhe ihinda yenye ni ria nene ha tafadhali tuthie ikahora ke mwana ke maisha no maya mutimenya kana kumwambia kumwira hihi akanitwetereire reke mwana ke aria maisha mutimenya kana ukumunyo kuringana na matunda mwana ria rindaga mai-ini we tareke ya beri ndage haya thank you kuria gwa Teachers Talent Nurturing Academy no turagithi na mbere na horo wa gukiruta na horo wa iheo we nda guthoma horo wa keyboard drum set na maundu ma DJ maundu ma guthondeka ngari maundu macio ma wiring maundu macio mothe na kurekondi nyimbo no turagithi na mbere namo no ngikienda gukenyita njitagwo Mwangi wa Keyboard the teacher ngenda-inde ciothe na ndagitari wakwa gwitwo Job na mundu gwitwo Mwangi Ngai amurathime muno mwihare githori gia 45 haria opposite Equity ona mundu wa kuria Thanda Sound gwitwo Ken haria Ruthuri Ngai witu amurathime muno magithie na mbere kuruta wira
mwega. Ongira gukinyita namba yakwa ni 0728103947 0728103947. Andu akole kena rosho gatinda kwanyu twina igogona ine muno ria kwa mwana Bishop Lento Bishop etagwo Ngai Bishop Tikathi etagwo Sylvia Mwangi. Thank you very much twakorwo kwanyu. Haya, thank you. Mundu gwitwo kumu introduce yate oyo. Ate? Now on the stage. Atia. Atia kuigwa. Oh, kuigwa atia baba. Bururi ucio ri wega. Ate. Bururi ucio nginya ukirira mwanake. Ndauria waita ri ithori ndi video ni kiwa mwanake bururi uria athie bururi wa iria na uki tuganire aria matakire kuo makimenye I think ndikio nderagwo menyerere nguo ya PCMF tondu bururi ucio ni mwega ciana cia Ngai. Yes, ni nyonete wega wa Ngai. Akaigua wega ciana cia Ngai niguo kwa Ngai ni kwega tondu tukiritwo ni turaigua wega guku thi twathie iguru ni ngicamite wega ucio na ngaigua wendo ucio wa Ngai wi mwega na maundu mothe magikorwo me mega. Ambere ni gucokeria Ngai ngatho nundu wa kunjokia guku ndi muthuri wa mutumia umwe niguo ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa Cynthia gwitikira kuhikira kandeno ya guthaka keyboard ndakwira ndimaririkanio kaundu kanini tu tondu ni nyonete maciaro ma undu ucio rwimbo ni kihoti ungiine wega utari na itheru o ria munene witu atwiraga rutumaga uhambe ndege rutumaga wone maundu manene ugatuma wone mwago na Ngai agatigwa ario Ngai. Koguo ndimucokerie ngatho na ndimukenu muno ndimucokerie ngatho munene wakwa uria mwandeithirie muthenya wakwa wa uhiki mukoretwo nani rugendo-ini ruru na andu mahota kurigwo hena mundu ranjuririe maundu maku mari mega muno ndimere thiri-ini mahoya andu mahota gukorwo matuonaga hande maumburire hanini no turi andu ahoi muno nitwi haria ithuĩ tucamanagia tugeta Ngai twita koguo ndimucokerie Ngai ngatho tucokerie Ngai ngatho na ndimucokerie ngatho ni uria mukire mukinyitirira mukindeithia arata akwa othe me Kenya na kuraihu na Kenya. Ngai wa murathime na mwike wega wendo wanyu ni uhotete. Ngai wa mwathi na mbena kumurathima ndimuririkanie undu umwe nderirwo ni maidadi na hurukie uhoro kiria giothe uhandaga wi guku thi waga gukagetha ciana ciaku na ikagetha koguo thie na mbere na gwika wega waga gukagetha ciana ciaku na ikagetha ndimukenu na tugithi na mbere na kugoca Ngai ni ndimwendete muno na ndirari ugo ndimukenu tondu ndiramenya ui Ngai nauma haha riu ndukugera haria ndikugera haria twageraga uguthi straight ndiguthi straight my goodness ndigakore na thamos my jurio ni kuria kana ni gwithamba tuku haria murumo-ini arabu riu mundu ndiraiguire mundu ni ndiroi mundu oragie maita meri ukwenda kuria kana kuria kana gwithamba tiga gutu ni urona hena andu matari na hena ngoro iria ina mahaha na ndikwenda cithie kuria thibitari we horera na wendo waku na ni mwega. Thank you tukwendete Pius Cynthia, thank you, congratulations ni undu wa maundu mau mega Ngai witu aramuhotanire ni njui ni wira munene kuhura na pareo na mukahotana. Sami uthanyamo ukihoririe muthuri kana wi wendo-ini onawe tigana yo rero tige nayo ni njega umuthi guku good nyihanyia volume ndigaki rehe ona speaker ni ndaturithirie umenye wajawe no warehire kiria. Haya, thank you. Riu reke tugoce Ngai na ndirona rwa mitambo-ini karibuni sana tuteithie Ngai na tumwire ni agereire mwathani tukukwambararia ni undu wa ihinda riri tuoka ndagika ici tutigaritie mwathani tutongorie na umenyerere no tumenyerere no menyerere eroreri aya othe maratwirorera muthenya wa umuthi kwambiriria show ino nginya riria ikurika haria thaa 7 wega waku no tugi ututongorie thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahoera ni twetikia amen. Karibu sana mwiroreri riu nyandikira message level Dan wa Mariam ni ndona no wandika message mundu witwa wa pa ni ndakona no wandika message na ri othe me kure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ri othe me live ko Ngai twa murathime karibuni sana aria maraturathime
TV ni ciao. Karibuni sana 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 na aria mara kiuga kwina gathina ka mitambo okwe mwena wa Signet no wego gacenjia mwena uyu ungi ugathi thiini wa Pang ni gukorwo gitwamukira na njira nene muno kuria Pang ni turamukirwo muno muno uguo Signet yaku ya inaina ira murata waku kwi andu maranegena nginya kuria Kameme Facebook makiuga kwina thina wa Signet. Yes, tura accept uguo no wega tumwire atiriri wathi thiini wa TV ni yaku umisearch ringi umihorie ona tigo search uthi haria remote ni yaku uthi search umisearch ringi wone gwoka Signet na gwoka kindu gitoko Pang na iria ciothe ikoragwo ho Kameme TV ukumikora hau live na ni gukorwo ugitwamukira na njira iria yagirire guku ni gwa Kameme TV muthingi tutigitira ika 14 nigetha ciihande thaa 5 na ngakwira utengere haria thimu-ini yaku hinye *542# uhinye *52# nigetha twacokereria twaina nyimbo 2-3 no muhotani tugukorwo tugithana nake wa besha farifari na hao bwana athi megukorwo magikirirwo guku ni gwa Kameme TV muthingi wa haria tumite ni mahoya na haria twathi no mahoya turia Ngai tuturagio ni mahoya.
mahote gũkũgoca. Nĩtũinage Sayuni, nĩtũinage Sayuni, nĩtũinage Sayuni, nĩtũinage Sayuni, nĩtũrũgage Sayuni, tũrũgage Sayuni, nĩtũrũgage Sayuni, nĩtũrũgage Sayuni.
Ukaimone ule ngai toeka haleluya leo sidia. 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 TV. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, koma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Karibu
Leo pork ni poa kuliko mpoa wako. Na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork power. Pork safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutwika mutongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. All hands on deck. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Good job, partner. This June, pay for your current DSTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira uikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni osweka gotheri makinya makwa maigete haraya kuwasagire rwaro-inĩ rwa ihiga. Oh yes, nĩtũnyitanagira nawe mwĩrori wa Kameme TV o mũthenya wa kiumia cikĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa tabarĩra njerũ njĩkĩra wathi na tinga mwerũ ya Shangarara. Wewe getia rwĩmbo na ni ngakũnengeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanira nani wahu wa Kareithi na niĩ DJ Asli tũgĩcangarara. Pero una
kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV. Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante nĩ ithaa rĩa kerĩ Ngai amũrathime nĩ inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ na gũtũhe ihinda rĩu rĩnini rĩa kuonjorithia nĩ tondũ ngwĩraga tũngĩaga advert ta icio gũkũ gwa Kameme TV thitima ta ici itingĩrĩhwo na nĩ wega nĩ tondũ ona mĩtambo nĩ ĩkĩrĩhagwo ta rĩu ũguo ũraigua andũ makiuga kwĩna signet ciĩna thĩna ũguo ũgakora pang nĩyo ĩrasurvive ũguo tũgakorwo twĩna mwena ũyũ na twĩna mwena ũyũ so nĩkĩo tũkoragwo na that time ya gũkorwo atĩ nĩ tũkũgĩa na ndagĩka cigana ona cia gũthiĩ breaki nĩgetha tũkorwo tũkĩonjorithia nĩ tondũ na andũ acio marehete na makarĩha mbeca nyingĩ mũno ta makarĩha mbia nyingĩ nĩgetha advert icio cirani o twarũga ithaa na irĩ muona tũkĩaria horo wacio gatagatĩ-inĩ onacio cikoragwo cirĩhĩirwo mbeca. Thengio ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Tabi atũinithie kĩgoco kĩa nyĩmbo cigana ona tũcoka tũingĩrie ndungata ya Ngai ĩrĩa gũtũnengereria kiugo ithaa rĩrĩa kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ mweri nĩ 12 nĩ mweri wa kaigana wetandatũ gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Esther Kuria wĩ Bometi wakĩnja tuko tune sana kũrĩa mwena wa Bometi, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Mary Arias, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Donemo Gashi wakĩnja ndĩ kesha Kiambu, salimia Jeff sana ni my fellow producer nĩ wageithio. Mũndũ gwĩtwo Jeff ũcio nĩ mũndũ ũkũĩ wega. Mũndũ gwĩtwo Justice Kamau, don't worry maũndũ nĩ mekwagĩra na akorwo wĩ kũrĩa Tharaka Nithi ona kuno tũranyita. Mũndũ gwĩtwo Justice ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku sorry ũgũthiĩ harĩa TV-inĩ yaku message rĩngĩ wa search nĩ ũkuona pang nĩ ũkorwo ũgĩtuona kũu nĩ free air ndũkaigua wĩna thĩna ũguo arĩa marĩ na thĩna wa kũrĩa signet wathi kũrĩa mwena wa pang ona kũu no tũronekana ũguo signet cianyu ciakorwo ciĩna thĩna tondũ mĩtambo ĩno namĩona twĩ mweri wa July nĩ ĩkoragwo na thĩna ũguo nĩ rĩera ũgakorwo kwĩ mĩtambo ĩna thĩna kũndũ gũtiganĩte na mĩtambo yakorwo na thĩna rĩu tũgwĩka atĩ ithuĩ twĩ sawa ithuĩ kamiri rĩu thĩna na hau ũguo rĩu tũgathi mwena ũyũ ũngĩ tũgasearch kĩndũ gĩtagwo pang mũgagĩtuona kũndũ kũu. Asanteni sana. Mũndũ gwĩtwo Anne Raneti wakĩnjia tuko tune sana Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ndĩragwĩtwo ũguo nĩgetha tũine kĩgoco na ngorwo ngĩamũkĩra ahotani maigana ona haha arĩa marĩkia kwamũkĩra mbeca metambo nathi no ũmwe ũrĩa ũgũkonfirm mbeca kana enacio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake. Tukuhinya *542# tukuhinyaga *542# nigetha tukamukira muhotani na ithaa rĩrĩ ndĩramenyithio twĩna muhotani wa mbere na ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra bado tukona muhotani ũngĩ wa kerĩ. Tukuhinyaga *542# njikĩria na haha nigetha tunengererio kĩgoco kĩa nyĩmbo cigana ona nigetha nake mũchungaji akorwo akĩingĩra nĩ arĩkĩtie kũingĩra. Ngwĩraga gũkũ nĩ rwĩmbo na kiugo. Muhotani witũ wa mbere aretwo atĩa? Aretwo Simon Gojiri Mugo, box number 42, box number nĩ inya ti 42 nĩ box inya wekĩra 42 gũtirĩ na 42 ndĩrari ũhoro wa box ithathatũ box inya inya kana igĩrĩ rĩu ndiramenya hau no amount ĩkĩra ciringi 49 na arĩa ciringi igana rĩa 40 si thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake igana rĩa 40 era-inĩ. Hello Simon. Hello. Wahana atĩa Simon? Ndĩna kaũru. Njĩtagwo Martin wĩkũ? Ndĩgũkũ mwena Kikope. Gĩrĩgĩrĩ. Kikope haha harĩa nyama. Eh. Hau akĩrĩ hega thimũ
ya kunwa kanya riri ringi ritwa ria kurioka thiini wa TV ni ya Kameme ati we nwe muhotani wa ciringi 140 cie thimu-ini Ndiete kugega cindimo-ini ndekera turaria nawe. Hau akiri ngai wa hinya atia *542#. Wow. Wekira rimwe kana meri. Ndegwikite maita matatu. Simon ni ukugeretie ndugukuaga ngoro. Ndigukua ngoro ndikomenya nu muthenya wakwa uyu. Ucio akiri we ngai urutaga wira uriku my brother. Nyendagi hoteli haha uguo ni yaku kana ni kwandikwo. Kwandikwo. Riu nona ngai nioka riu igana ria 40 uguo. Riu okorwo nduri mundu ngai aguteithie uguo kana wi nake. Mundu eho. Mwina chaudi cieho. Eni. Good. Cigana uguo. Okamwe kanini. Gaboi. Ongerera. Nĩngongerera. Yo mbango ya Ngai. Thengiũ mũno. Thengiũ Simon. Karibu. Haya, ucio ni muhotani witu wa mbere ni tugucokereria na muhotani ungi wa keri na tondu mahiga mundu gwitwo ta binduko ici mathiete ta mekuina kidogo no ithu tutikureka mahiga meke atia maine ithu tukugoca Ngai kwina nyamu iretwo AI kuria TikTok na kuria kuretwo Facebook na ku YouTube ithu tukugoca Ngai uria uturaga muoyo na tumwambarari na tumukumie ona guoka maundu matiganĩtie atia na guoka maundu mahana atia ona guoka githomo kia iguru atia rwimbo rutigathira na rwimbo ni kihoti o togo mundu to Pius oigaga rwimbo ruhonagia rwimbo rugeka maundu manene rwimbo rukarehe presence ya Ngai uguo rire waniriirie volume ukaigua mundu gwitwo Tabi Aina ukaigua Martin Aina kuri maundu mamwe no ngithoma atia matangihotekeka ona ungihoteka ona ngithoma thome atia he maundu matangihotekeka no riu ithuĩ tondu Ngai uria watumbire ni ari kahitho akoragwo ahithite handu ni ari kaugia kona koguo gake we mwene atigagia na nyona kari ka rwimbo riu no nginya haha rwimbo ruthie na nikionaga umuthu tuinaga rwimbo ruru na rugakorwo rweru o muthenya turaruirite Sunday tukaruina ningi o muthe rukiruha ki o muthenya to ni uhoro wa Ngai tondu korwo ti horo wa Ngai he rwimbo ungiina ta riu mwicire to cia AI wakora rwimbo ru ungiambiriria rwa mbere ukinyo ni mundurume rwa keri rwa gatatu no the same riu nona taracenjia akorwo ni muhiki ni uyu umwe riu ndu ndugwitwo thikagiria kindu kimwe wambiririe kindu kimwe ikurukitio uguo mathaa mana ningi wambiririe kwambata na ikuru ukigua tondu riu mundu ucio arageria gutuika Martin na ndangikatia akageria gutuika Mwangi ndangiha akageria gutuika na nikio gitwo kigoco ukaigua mundu to Pius Pianist akahura rhythm ukaigua yanyoroka kunyoroka mundu gwitwo Mwangi agatwikira mahua kuguo thiini ukaigua mundu gwitwo soro wa bass agekira bass kuwe karuma mundu gwitwo Jeff nake gatongoria rwimbo ukaigua rwimbo ruri na wega wa Ngai nake mundu gwitwo Sami Wandarama akahura rwimbo ruru gatwika rwimbo ru rwega ruhiu backup tugekatia tugagiciekira uguo no guhe maundu mangi matangihotekeka riu ithuĩ tukwambararia Ngai tumukumie tondu niguo kigoco kiria kimwoyo twende sasa Ikiana ruore tuira twirira ngeria gukua mahoya maria matuire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ Mũimbũku Ngai nĩ aririkanĩtie andũ ake Tukanirwo agiko maruma muraga kemera razikoi mahoya maria matuira mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩ Mũimbũku Ngai nĩ aririkanĩtie andũ ake
Sipo marumae Kora kemera Simoi Mahoya Mahoya Maria matuira mahoya Gero Ithoinene moiboku Ngai aririkane andũ ake Nĩmo mahoya maya Maria matuira mahoya Gero Ithoinene moiboku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Ene gĩkĩ kũhe Mũrungu nĩguo kene Nĩgongona rĩa njino rĩkĩgũkenia Nĩkũinĩra rwĩmbo rũrũ ngĩcimicaga Ngathĩrĩria rĩtwa rĩaku Ndandi wa Power Jehova nĩndakũgoca My Daddy Ona ningĩ ndagũtĩĩa My brother I love you my daddy Ndũndigaga Ngoro yakwa ĩgwĩtaga Ndandi wa Power Nĩguo ma Ejuba nĩndakũgoca My daddy Ona ningĩ ndagũtĩĩa My brother I love you my daddy Ndũndigaga Ngoro yakwa ĩgwĩtaga Ndandi wa Power Igongona rĩa njino rĩkĩgũkenia Nĩkũinĩra rwĩmbo rũrũ ngĩcimicaga Ngathĩrĩria rĩtwa rĩaku Ndandi wa Power Jehova nĩndakũgoca My Daddy Ona ningĩ ndagũtĩĩa My brother I love you my daddy Ndũndigaga Ngoro yakwa ĩgwĩtaga Ndandi wa Power Kĩoneki gĩatũma meno nĩarete na andũ aitũ Kĩroto gĩkĩ nĩgĩatũmire Juthubu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri Kĩndũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo Kĩndũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa arotete Andũ amwe no magũcĩrie Nita mutumia nada koragwo erirĩire Kĩroto gĩa thĩna gĩatũmire Juthubu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri Kĩndũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo Kĩndũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete Andũ amwe no magũcĩrie Naliona mweri na njata ikũmi na ĩmwe cina mairĩ mbere yakwa Kĩroto gĩa thĩna gĩatũmire Juthubu amenwo nĩ andũ na makĩmwendia Misiri Kĩndũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo Kĩndũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete Andũ amwe no magũcĩrie
kiroto githina wiru ni githima githeruka kuri andu ukimae kionekio gakudio mae ma wiru Mutumie nada kora werenyerire kiroto githina nigatomire juthubu amenwo ni andu na makimwendia gitiandwothe meragwo kĩtheki kĩrĩa ũrĩ nakĩo kĩandwothe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no mahũthĩrie twandikira marũa mangĩ Ngai makuga yaudi manino manino ni matherema wakiandĩkithia thĩ manino Yesu twandĩkĩre marũa make namo mahũthagia marĩa mamere ona ningĩ magithie hinya makumoige tũtũũre muoyo nĩguo baba Ngai twandĩkĩra marũa mangĩ mahũthagia marĩa mamere ona
utana tariange Yesu nĩrĩo rĩtwa rĩake oe mũndũ oeri ithuotitherũ twĩna mũrata utana tariange Yesu nĩrĩo rĩtwa rĩake oe mũndũ oeri geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete we moko na igũrũ woce Ngai Yesia mutino kanake Itoge makyo ne orio Ine tato mwene Geithia moyo Omwene ni umwendete We moko na igoro wose Jesu Kaitema etorekanire na etondo nebo endaga geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Ngai Yesia mutino kanake Itoge makyo ne orio Ine tato mwene Geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete we moko na igũrũ ũgoce Jesu Aya Oka Amen. Na ukanyenda igociothe Zolieni kwenda kayumenya Inegenaga mũno nĩwe Tondũ nĩ ũnjĩkaga we Na ukanyenda igociothe Ucokerie wega waku Mwathani Nonĩ ndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũiguage ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani Nonĩ ndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũiguage Umenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga ũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma inyuothe mũmũrĩtwo nĩ Ngai mĩnyamaro ĩrĩa mũtuga nĩwakirĩrĩria kwenyuo ũkaheo thũmbĩ ũthamaki Yesu gĩkeno kĩnene gĩkeno kĩrĩa kanengererio nĩ Mwathani Okedo be azekere mutene wokire ya minyamaro Edi joana ni le mego edi ure maga koro mametio Okedo
bena kuoro inina maeo ore kore kerero ikeno kene na ikeno di ikene kere rione mwadani azoke adobe ajekera ne wakire rione nyamaro Kenana Mesia, Nyamaro itone kariga, munoge keno hallelujah. Oya keno kene keno di, kene kene yone mwangani, azoke dobe ajekera, mutune wukire riabe Nyamaro. Kigosho kia Ngai Enie kutuga nie otire mai Eni zonge na nagirano Mesia Minyamaro itone kariga Nera kounage keno hallelujah Enie ikeno kene na ikeno di Kireka nekere rione mwadani Soke dobe ajekira Mutune ukire riame Nyamaro Rione mwadani Azaka dobe ajekera Mutune ukire riame Nyamaro Oka Kudie Indire na ogene ojiganete Indire na ogene ojiganete Jesu ni ojiganete Jesu ni ojiganete Indire na ogene ojiganete Indire na ogene ojiganete Awendo akune ojiganete Indire na ogene ojiganete Indire na ogene ojiganete Baba kutura wakune ojiganete Kutura wakune ojiganete Indire na ogene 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 ojiganete Kumenyerera watho wa Ngai Nikwa kumenyerera moyo na oge Irekanero cia Mwathani Irekanire na theru Kumenyerera watho wa Ngai Nikwa kumenyerera moyo na oge Irekanero cia Mwathani Irekanire na theru
matego thethũka Mwathani wĩire wĩhokeku Tũkirĩrĩria wa mathĩna Mũtheru arĩkia wĩra Nĩagatũkũria theru nĩguo tũhithũke Mũciri mũrĩ tũkamwona Itĩ-inĩ rĩake ũthamaki Mwana irimo Nacio ndigatwarwo na kĩguũ Nĩũndũ wa kwenda gwĩtũgĩria maya gwĩthima Ngoro yaku ona waga mwĩthimo Wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga Hallelujah. Hey. Asante. Wow. Ini wega wa Ngai tocio gacera nginya gwaku mucii hinya wa Ngai tocio gacera gwaku mucii tondu kigoco giki ni kia Ngai na kigoco na irio cia Ngai mundu gwitwo MC wapi wakiona no gukunguia ugakiuga kigoco kiagirite muno. Esther Kuria asante sana. Pastor Charles K asante sana. Wapi no duru rahura ni uri andu makenete ni kigoco kuma kundu na kundu mundu gwitwo Wairimu kuma kundu gwitagwo Tharakanithi aranjira kuu no kugoca matini wa Janet kinyira yoro hau kuria gwitagwo Laikipia asante sana. Mundu gwitwo Josephine thank you very much wakinyira matini wa Janet tukinyira yoro hau na mundu tabi akinyira yoro hau thank you. Mundu gwitwo Sami thank you very much kuma kuria mwena wikio kuria Murang'a wakinyira matini wa Janet ni hau kuria Banana guothe no Kameme TV asanteni sana. Guku ni Kameme TV muthengi wa rudenda gugutwara ihenya kigoco kiugo haya riu ndera gukugiriria ndungata iria igutunengereria kiugo ni tondu ngwiraga ino ni kesha ya rwimbo tu ni tondu wa kunina ma stress ma wiki ngima hihi toko ni ukoretwo giciria maundu maingi muno mangi magakugetera hinya na mangi ukaigua he maya ni mekununda ukaigua maya ni maragiria ginya guhaniririe na arata ma stress maya ni maragiria ginya ona ngia na thayo twahura rwimbo haha rukaruma nayo kuongerera volume gwaku nyumba ukaigua ni mawacokwo ni muoyo tugatukania na kiugo uguo ningi rwimbo tugatwarithia na mbere ugakigua wi haria hagireire muthenya wa Friday akorwo ndunathi handu kesha ukarathimwo haha tondu mamilioni maingi makorogo metha-ini wa kesha ino ya Kameme TV muthegi wa ruriri cikihanda thaa thita ni gukongetha na muhotani umwe wa besha farifari oho kwina bonathi o mundu arekirirwo kuguo uguo ndirona computer haha mbere no kurehe irarehe maritwa mandora marathi na mbere na gwikirirwo bonathi na turahinya thimu itu tukahinya *542# turahinya thimu citu kana thimu yaku kahinya *54# uyu no mwajikirira haha andu Ngai tutwaranei yes turahinya *542# tweka uguo ugakorwo we umwe ugakorwo kiamukira besha thiini wa Kameme TV muthigi wa ruru hinya *542# maundu magakora mari mega ndira tuingirie ndungata ya Ngai karibu sana mutumishi wa Mungu na negererio microphone hau nigetha tuigue kiria aturehera ni tondu uyu ti mugeni thiini wa tabarĩra ino na ngwiraga aya ni wahunjia aria aitu twendete muno tabarĩra ino kuhoera kumenyitirira na ithu tukamanengeragiria kamweke haha nigetha magathi na mbere na gutunengagiriria kiugo kia Ngai. Riu tuguthio kuria Murang'a okuria tumenyerete tugakora mundu gutore Gatune wa kanitha wa CFM. Karibu sana mutumishi wa Mungu. Nindakena muno. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Kuria waima kuhana atia? Kuria ndauma ni kuga kwina thayu. Amina. Tamenya Ngai ni ahoreirie ngoro citu. Amina. Gacagata-ini ka maundu mothe. Amina. Ndiagikena ni gucoka ringi. Ni woka na wi smart. Ni nderutaniria na mweroreira arakuona. No kuigua raigua mugambo. Okay. Karibu sana. Asante. Nindakena ndacokia ngatho. Yes. Riu ndiagikena ni guguka ringi. Riu ri wa Janet witu ri andu ni aingi ni ega. Na ne magikarĩtio wega nĩ Mwathani. Kuria waima Murang'a kuhana atia? Kuria ndauma Murang'a gwitũ nĩ kwega. Yes. Ona kũgĩkorwo na rĩmwe rĩrĩa gwĩkũru tugaga no kwega. No kwega. Tondũ nĩguo gũgĩthiaga. Rĩu he baba witũ ndũraga ngĩithagĩria haha mũtambo-inĩ.
etagwo muthuri baba witũ etagwo Mũrithi wa Mwangi. Your dad? Mwana nĩ ithe wa mũtumia wakwa. Kĩrĩ baba witũ. Okay. Ithe ndũigua nĩ ndũrande mũgeithagia ngauga kũrĩa Kanyanya-inĩ. Kanyanya-inĩ. Rĩu baba witũ ũcio rĩ. Nĩ atũtigire hwai. Rĩu no ũkĩenda gũkĩũmĩrĩria family itũ, family ya baba witũ Mũrithi wa Mwangi, hamwe na maitũ witũ Ronda, na maitũ witũ gwĩtwo Fresh, hamwe na family yake. Maitũ Fresh nĩ mami mũkũrũ. Ararĩ shabiki wa tabarĩra ĩno. Na rĩu nĩ tũgũkĩenda gũkiuga Ngai agĩtũmĩrĩrie na kũrĩ na tata wa Njirũ, kana nyina Mũgi, kana nyina wa Bishop witũ wa Njohi. Nĩ sister. Na tondu arari shabiki wa tabarĩra ĩno. Yes. Muthenya wa kumuhurukia umenyithie. Amen. Ni tondu shabiki iyo ni rabatara atiriri. Yes. Oguo aranjiroragira ndakwira de TV ni gwake. Na agakenio nini. Na agakena na kaigua wega. Na kahoera. Amen. Ona ni kaba muthenya ucio. Maundu maria ngikorde na muthenya ucio. Amen. Ndimarugamie. Niguo. Ndimarugamie. Marugamie. Njuke muthenya ucio. Amen. Ndako promise. No promise. I promise you. Amen. Riu ukamenyithia muthenya wa mathiko. Nigo kumenyithia mundu wa Ngai. Tondu mundu ucio ni uramugeithagia muno aciari ni agoro. Na aciari acio ni makoretwo marugameire tabarĩra ĩno muno. Amen. Na kumihoera. Na kumienda. Na kumienda na kwaria wega. Na kwaria makaiga mundu ucio ni aturathimaga. Niguo. Atungatĩri arĩa marehagwo hau ni maturathimaga. Niguo. Riu ona mahurukite ri. Yes. Magĩgua spirit cia Martin wa Janet yokuga atĩ nĩ egũcerete tu ndũgamio hau ũguo njugio kaũndũ na nyine rwĩmbo ona ruineri atiriri rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩa mũthuri ũcio ahurũkĩte hau ri ndakaigua wega nake maitũ nake maitũ Ronde hau na maitũ Fresh na tata no igwa ndagwa tata wa Njirũ nyina wa Mũgi kana nyina Bishop wa Njohi na tata Heleni na tata nyina Maina acio ciothe nĩ sisters cia baba ona mũtumia witũ wa kĩgongona nĩwe nyina riu ona tageria gwiciria mugothondeki uguo woka ndakwira ona kuhana uguo ri tamakania kurehe tamenya haha etagwo Pastor Esther Wangari wa Gatune nĩ irigithathiria baba witũ no mutikibangite mathiko tutibangite tondu horo ucio ri watukorwo uguo na Ngai nĩ atũmĩrĩirie umererie na woga kuhunjia na riu ona muno na wajane titu uyu no guhoro uria mandiko maugaga tuwike hindi ria njagiriru na hindi ria tari njagiriru mau mangi mothe maugagwo kathina wambe urugame no uyu wakuhunjia kiugo kia Ngai mandiko maugaga ati Paulo erire Timotheo arute wira wa Ngai wa kuhunjia hindi ria njagiriru na hindi ria tari njagiriru na nikio twiguko na nitukwareria andu na turathimithia andu a Ngai tondu Ngai hamwe na ithuĩ karibu sana nĩ ndakena mũno nenda cokia ngatho gwĩthĩna kana gĩkeno rĩu gwĩthĩna kana kũrĩ gĩkeno rĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ maandĩko mekuga rĩrogocwo ngwenda gũthoma kiugo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 30 mũraini wa 17 ndauga Ayubu 30 mũraini wa 17 wa Janet maandĩko mekuga atĩrĩrĩ ũtukũ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa ũtukũ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa ũtukũ ithata rĩrĩ wa Janet ona tũkwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ ũtukũ wakinya-rĩ moragia wakinya nĩkĩ thaici uguo riu tari uguo thaici kurorete na thita ino etigiti tari ukwe mundu uroria ati tondu andu ange mahuragwo tuko ni shaitani na andu ange mahuragwo tuko mahinda tamaya ni arogi na nikio mandiko mekuga utuko mahinda ma mwiri wakwa mararaga magithecagwo ati utuko mahinda ma mwiri wakwa mararaga magithecagwo na ruo ruria ruthegethaga rotire hende rohurukaga leo ndathoma kiugo giki muthikiriria wakwa na mutwiroreri witu wa Kameme TV nigetha kwarĩria ũhoro wa gũkũrwo
kuma kwi maruo ma ngoma. My God. Wajane tiucio ni guhoro ria turaria. Maruo ma ngoma. Gukurwo kuma kwi maruo ma ngoma. Hana ndoka gutuma umenye atere muthikiriria witu wa Kameme TV na wa mwiroreri witu wa tabarire no ati gukuthere ni gukoragwo ngoma. Wajane ti ni gukuthe ni gukoragwo ngoma. Katusigwe. Ngoma. Gukuthe wajane titamenya kwe ngoma. My God. Na wira wa ngoma hananitio na muici. Thĩinĩ wa Johana 10:10 hana Bible yugaga muici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ. Maandĩko maugaga okaga nĩgetha athĩnje na orage. Ndoka gũkwarĩria ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo nĩgetha ngwĩre we gũtirĩ makania maũndũ maya na maruo maya ũkoretwo ũkĩgerera. Mũthuri ũyũ gũtirĩ makania maruo maya ũkoretwo ũkĩgera. Mũtumia ũyũ maitũ ũyũ mũirĩtu na mwanake mũnini na mũnene gũtirĩ makania nĩ maruo marĩkũ maya ũkoretwo ũkĩgera. Wajane tina maruo maya ti ma kawaida. Oh my. Maruo maya ti ma kawaida. Ti ma kawaida. Wajane tina kule andũ mararaga magĩkaya. Jai. Eni. Ni mĩĩrĩ yao. Ucio arakaira gĩtĩ-inĩ ona rĩu rĩ twoka kwarĩria mũndũ arakaira gĩtĩ-inĩ. Ũrĩa ũtarakaira gĩtĩ-inĩ arakaira gĩtanda-inĩ. Ũrĩa ũtarĩ gĩtanda-inĩ arakaira hau nja. Ũrĩa ũtarĩ hau nja arakaira arĩ wondi-inĩ. Ndoka gũkwarĩria ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo ũhoro wa gũkũũrwo kuma kwĩ maruo ma ngoma. Gũkũũrwo kwĩ maruo ma ngoma. Ũreciria Wajane witũ thaa ici nĩ andũ aigana mararĩra na wamoria matirakwĩra kĩrĩro kĩambia ũmũthĩ. Kĩambirie tene ti haha kĩambia. Githĩ Bible ndĩaragia ũhoro wa mũtumia watũire na thĩna wa kuura thakame mĩaka 12. Eni akĩrerwo no ti ruo rwa kawaida, nĩ ruo rwa nduma. Na nĩkĩo ndathoma thĩinĩ wa Ayubu 30:15 maandĩko marauga ũtukũ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa mararaga magĩthecangagwo. Ndoka gũgũtangathĩra ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo gũtirĩ makania ũyũ ũtũũraga gũthecangaga na ũrogi. Jehova. Tira makania ũyũ ũtũũraga gũthecangaga na majini. Tira makani ũyũ ũtũũraga gũthecangaga na mĩario. Tira makani ũyũ ũtũũraga gũthecangaga na mĩthaiga. Ndoka gũtangatha ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Maruo maku nĩ makinyĩrĩire Ngai. Na wona maruo maku makinyĩrĩra Ngai, Ngai ũmũthĩ nĩ atuĩte itua rĩa kũhindũka. Nĩahindũke mawoi. Githĩ Wajane tũtirarĩria andũ aya matũũraga na maruo ma ihiko. Githĩ tũtirarĩria andũ aya matũũraga na maruo ma nda. Githĩ tũtirarĩria andũ aya matũũraga na maruo ma mũgongo. Githĩ tũtirarĩria andũ aya matũũraga na maruo ma mawĩra. Githĩ tũtirarĩria andũ aya na nĩ inyuĩ tũka kwarĩria ũmũthĩ. We ũtũũraga wĩna ruo. Wajane ti ona gũkĩrĩ mũndũ wĩiguaga gwĩteithia kamaka. Gũthi kĩoro. Mawoi tondũ gĩtingiuma. Atĩrĩrĩ kĩngiuma kiuma gwa Kaiga Mwathani nĩ wega. Na wewe hau ũguo reke ngwĩre ũthiaga ũguo waribariba ũguo ũkaima na ndũririkanaga kuga nĩ wega. Tamere ũguo nĩ wega kũmera. Rĩu thaa ici kwĩwe thaa ici ũreke ngwĩre Wajane ona ena mĩbaibũ agĩteithia bata mũnini kana mũnene rĩ. Ruo rũrĩa rũkoragwo hau rĩ mwĩrĩ rũhana tarĩ rwa kũheo mwana. Na ruo rũrũ rwethetwo rũkaga. Na ruo rũrũ rwethetwo rũkaga. Hana kwĩ mũndũ handũ hana haugire ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ na ruo. Ndoka gũka njĩra
na ciugo iria ciaririo ni aria maririe aya maugire ukathie mbere na ruo angi makiuga ni waikae ugutura kihiko-ini kiu na ruo angi makiuga ni wagia ciana ici ciana iguguturia na ruo ndokagutangatha turia Ngai aturaga muoyo utiramakania no wakwihitiire utiramakania Ngai tondu wajana tondu ni ehitire aya andu ni ehitire aya matwiroreirie aya andu aya matwiroreire ri aya merirwo na meagia na migunda minene ri no wira wa tuhu ndikamakenia saidia baba yes agi wajana ti ona wone mutungu ri oye erirwo tungu ucio wake ri ni murimu gutura na ruo na rikorwo andu a Ngai mamenya mawira moru maria maruteirwo ndumaini magutwaririria andu maruo-ini wajana ti taiguo uguo turauga na rikorwo andu a Ngai mamenya mawira maria marutagirwo ndumaini kwandikitwo thiini wa Isaia 49 mũraini wa 15 Bible yugaga kai andu aria mekagira kio gia kuhitha Jehova maundu ma ndundu ciao mena haro Bible ikauga acio marutagira mawira ma ndumaini makoragia ithue no ngetuona na kiuria gia kere makoria ithue no ngetumenya andu wajana ti andu aria maraithagia andu aria ange maruo tondu ni moe ni mehithete na mothamaki mao maduma merahaga thiini wa Isaia 49 mũraini wa 15 moragia ithue no ngetuona no ona ithue no ngetumenya niguo moragia ithue ri no ngetuona ona ithue ri no ngetumenya riu wajana ti ukona mundu aturaga na ruo rwa baru mundu aturaga na ruo rwa ciana uria ungi aturaga na ruo rwa kihiko ucio ungi aturaga na maruo ma mathire umaga thiina wa thiri umwe gatonya thiina wa uria ungi umothe tuoka kwambararia kigongona turia kwandikitwo thiini wa Thaburi 22 mũraini wa 3 ati Ngai ni aikaraga gatagata-ini ga Israeli aria agocagirwo andu Ngai agocagirwo ndoka kuga andu ahe Ngai na ndungihota gukanja uguo wajana ti andu ahe Ngai handu haha kundu guku ni kuri Ngai kuri andu manjiraga atiriri mathiaga toro Ngai wehera Ngai arogocwo kundu guku ni kuri Ngai kundu guku ni kuri Ngai tondu kwandikitwo atiriri Ngai aikaraga gatagata-ini ka Israeli riu koguo na andu mamenya hitho ino ati aikaraga gatagata-ini ga Israeli haria agocagirwo wajana ndireke ngwire uhoro ria umaga uthiaga na ndukirigirika na umothe nikio turatangathira andu aya mahurirwo na maruo mutumia uyu wahurirwo na maruo we muthuri uyu wahurirwo na maruo we mohori uyu wa biacara wahurirwo na maruo we ukirwo ndugakena nukirwo ndugakenerera umothe rurime ruria rwaririe na rugikwihitira ndi twarukonya na rutire na apology tutigakorwo na apology ha gutire mundu rera ati ni sorry no apology gutire tondu wajana ti wona andu aingi me maruo-ini ni maruo metagwo maguthondekwo ni mundu uyu ni wathondekeire mundu muna taigui ni maruo metagwo maguthondekwo ni mundu itagwo man made problem ni thina muthondeke ni mundu na andu ni moe guthondekera aria angi mathina na rikorwo wamenya ati Jothabu ndathire njera na ndathiite njera tondu kwi mehia ehitie kana kwi mundu anyitite kia hinya no Jothabu muru wa Jakubu ekorire njera-ini ni tondu wa kindu gitagwo thina muthondeke ni mundu Jothabu ndathiite njera-ini ni kwagana ni mundu athiite njera-ini ni guthondekerwo thina ni mundu kuri mundu we prison haha thaici
athondekeirwo njereo ndirakwira ona ndoe athiria atia ni mundu no ombirwo igenyo angĩ nĩ matĩri mendaga, angĩ nĩ mĩgũnda mendaga, angĩ nĩ ciea cia andũ acio wendaga ũmũthengie nĩgetha woe. Na nĩ ngwenda gũkũria kuma rĩrĩa watigĩirwo gĩgũtongetie na gĩgagũteithia kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhata na maũndũ ma waganua. Ona arĩa maiyaga makĩhinyanagĩrĩria makiungumanagia kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhanda na maũndũ ma waganua. Gũtirĩ makania no wagũthondekeire thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Tira makania no ũyũ ũtũraga gũcaithagia. Gũtirĩ makania no ũyũ wombire mũtũrĩre waku kĩeha na mĩnyamarĩko. Gũtirĩ makania. Wajana ndikaĩ ũhoro ũyũ karĩ mũhũthũ. Ti mũhũthũ. Kithe tikio tũrarĩria andũ a Ngai ũhoro wa gũkũrwo kuma kwĩ maruo ma ngoro. Sure. Ũkũrwo kairĩtu gaka we mũnini mũno ũtũraga uraga thakame. Mwanake ũyũ we mũnini mũno nĩ wekanirio ũrĩa wekanirio. Ũtũraga na maruo ma ngoro, maruo ma meciria, maruo ma mũtũrĩre, maruo ma maũndũ. No nĩ tũkagũtangatha ũmũthĩ tũrĩa Ngai witũ atũraga muoyo. Ruo ruothe ũragerera rũtarĩ na kĩhoto Ngai arweherie. Ruo ruothe ũragerera wĩra-inĩ, ruo ruothe rũtarĩ na kĩhoto, ruo rũu Ngai arweherie. Ruo ruothe ũragerera kĩhiko-inĩ gĩaku na nĩ ruo rũtarĩ kĩhoto. Ngai arweherie. Kĩmandĩko mauga ũtukũ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa taiguiwe woka tũgĩthiaga na mbere twathoma thĩinĩ wa Ayubu 30 mũraini wa 17 na Bible ĩkuga ũtukũ toyo ũtukũ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa mararaga magĩthecagwo. Ndoka gũgũtangathĩra ũmũthĩ ũrĩa Ngai witũ atũraga muoyo. Ũyũ ũtũraga gũthecithangagia na maroho ma nduma. Ũyũ ũtũraga gũthecithangagia na mĩthaiga. Ũyũ ũtũraga gũthecithangagia na ngo. Ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo twamomora igongona ciao. Twatangatha atĩrĩrĩ igongona ciothe cia maruo nĩ igwe maũi. Igongona ciothe cia maruo iria ciambararĩtio nĩgetha itece na nĩgetha ihinyĩrĩrie andũ a Ngai. Ngwenda gũtangatha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ambĩrĩria gũkũrwo kuma kwĩ ruo rũu wĩna ruo. Ambĩrĩria gũkũrwo kuma kwĩ ruo rwa ngoro. Ambĩrĩria gũkũrwo kuma kwĩ ruo rwa meciria. Ambĩrĩria gũkũrwo kuma kwĩ ruo rwa kĩhiko. Ndatangatha ta ndungata ya Ngai ũmũthĩ atĩ ruo rũu rũkinye mũico. In Jesus name. Ruo rwa higo rũkinye mũico. Ruo rwa thakame rũkinye mũico. Ruo rwa mĩrimũ na ndwaria. Wajana nĩtũrarĩria andũ maica mao na mĩtũrĩre yao matiũĩ thayũ wa mwĩrĩ nĩkĩ. Ndĩrenda twambe tũrũgeitha tũcokererie tondũ nĩtũkwarĩria mĩĩrĩ ĩyo. Tũkwarĩria kĩmũndũ kĩu ya kwagithirie thayũ ya kwambararia kĩgongona kĩa ruo. Nĩtũkwarĩria mũndũ ũyũ. Wajana ona gũkĩrĩ andũ moragĩirwo nyũngũ. My God. Makerwo toguo yakua rĩ. Noguo mũtũrĩre waku wakua. My God. Ruo rũu ĩno anyita wajana nyũngũ yũragĩtwo. Ũguo yagamba noguo yabathũka. Ũguo yagamba na kũbathũka kũu gũkanyitithanio na nda ya mũndũ. Sure. Horera hau. Mũndũ gwĩtwo Carol Brown araiga yes. Thank you Carol Brown. Thank you Muruto Joyce Gachanja. Asante sana inyuothe na arĩa angĩ mwĩ mĩtambo-inĩ. Ndĩramwona mũno tũkwamba kũrũgaitha na tũtanarũgaitha nengererie mũhotani kana twambe tũthugure ũkwenda atĩa no ũnengererie okorwo eho. Yes. Mlete hapa kama ako ready. Tukuhinyaga *542#.
na ithaa rĩrĩ rĩa mũico no gũtũgwĩka bona thiciho riu maundu makoma mahana ũguo. Twambe tũthiĩ break tũcokererie na mwago wa ndungata ya Ngai. Tũgĩcokereria tũine nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha nayo ndungata ya Ngai ĩcokererie ya kunda tũmaĩ. Tũthiĩ. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Life ni short lakini yangu ni tocha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo. Yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Asante twacokereria nĩ gũthiĩ tũthiĩte ithuĩ na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Bishop John Kimani Arise. Asante sana ukoragwo mwena wa Meru. Thank you mũndũ gwĩtwo Bishop John Kimani Arise. Asante sana Roster Derito, thank you mono Roster Derito, thank you man. Wakiuga show ni iko poa sana. Asante sana inyuothe na kuigua kiugo kia Ngai gikamurathima. Ngai ndakimurathime na mwike maundu mega na makirathimo. Jikiria muhotani wa kaiga na wa keri nigetha nake confirm kana na besha. Toine nyimbo igiri ithatu nigetha ndungata ya Ngai yuke irikiririe sermon iyo yayo ya hinya. Tukuhinyaga star 542 hash box ya koshi thathatũ niĩ na ni Martin wa Jan ndika kurengereria besha harĩa ha mount ni ciringi 20
kenda. Yes, turekira 29 tu. No wikire nginya 50 nginya 100 nginya 5 kuringana na hinya waku. Riu ta mundu gwitwo aretu Anita Wamboi Mwangi. Box namba 5 tariu ekira ciringi 49 nicio ekira. Aria ciringi 100,000 Haya, elainini Anita. Tuko na yeye. Haya. Rucio nwe wari besha Anita Wamboi Mwangi mundu uri omui umwire ahingurire thimu nigetha confirm kana ena besha kwi mundu ikagirwo besha ogwo akaba shivi. Riu Anita nitukwenda go confirm ma fans kana besha wina cio thiini wa thimu-ini yaku. Riu wanyitikana ni wega. Ithaa narĩo nĩrĩo rĩa mũico nĩ Lala Salama, rĩtagwo ithaa rĩa Lala Salama. Nĩ ithaa rĩrĩa rĩega mũno, ithaa rĩrĩa andũ a Ngai maragĩrio wega, ithaa rĩrĩa mũndũ ahurũkaga harĩa ũrĩrĩ-inĩ akaigua wega, ithaa rĩrĩa mũndũ rĩu akorwo nĩ mwana nĩ akomire kana mwana ũcio akamwĩra hurũka haha tondũ rũciũ gũtirĩ thukuru, rĩu magaikara me haha ũguo metha-inĩ nĩgetha maigue samoni ĩkĩrĩkĩrĩria, maigue kĩgoco gĩkĩrĩkĩrĩra. Thank you nondu we tuikaragia Ngai akurathime na gwike maundu mega. Turaria uhoro wa ugima mwega wa mwiri. Ndungata ya Ngai iraria uhoro wa ugima mwega wa mwiri. Ni tondu kuri na andu mwiri ucio waku ni kimundu mama kimundu kiaririe gikiuga we ugutura na ruo ugiikaga. Ona Juthubu tamakaikirio njira ni kimundu oguo kuri mundu tu wakunuhire agikunuhora oguo na ndo ikiria muranirie ugeragia gwiciria mundu muna anjuririe ki murimu uyu watura haha ukomaga gitanda uyu urite mbeca cianyu murimu uyu urite nginya makari mari kwanyu micii murimu uyu urite nginya migunda ukageria kwiyuria maundu maimite ku nikio tukuga ati wokira wina ugima mwega wa mwiri tamaka ni hinya wa Ngai. Wokira wina ugima mwega wa mwiri tamaka ndi utugi wa Ngai. Wokira wina ugima mwega wa mwiri rucio ukihuhagia guthie kioro ndungata ya Ngai yaria wega muno kuri mundu urageria guthi haria tago toilet hau uguo tago toilet ukaingira uguo reke ngwire tamaka ndangĩingira angĩingira uguo aigue uguo mathi angiamba kuhoya ta ndagika 30 ere mwathaini wega tondu na nderiga tamaka kwe mundu turariria ha nderiga thaici mibaibo niwe ikiritwo haha kioro kiu kiraimira na guku kana gathi uguo nginya kuria nowe atamaka ikaraga hau no gaikara wega no gaigua wega na reke ngwire he uria wiguaga waigua waikara uguo waikarira uguo na ndimenyaga niki gituma mundu akehugura uguo akarora tuthie Imenya seti kwagerera yotu inadhanie kinyereirio Jehova niguo ndimuse ikuino mondete itakaina rucio kathiririe wega wa Mũnjobi niguo naria matoi mamenye utugi na tha ciake ni nyingĩ utugi na tha ciake ni nyingĩ Watio no mwenyekoa na wake ni ajira watende Ewo kere ni ndimuse Anikuino mondete itakaina rucio Yekadiririe wega wa Mũnjobi Ewo naria matoi mamenye Utugi na tha ciake ni nyingĩ Utugi na tha ciake ni nyingĩ Aciari na andũ aitũ makaniga Ndakayo ndaria ndiganĩria Nĩkĩ kũgiria ndĩmũgoce Anikuino mondete itakaina rucio Gathĩrĩrie wega wa Mũnjobi Nĩguo naria matoi mamenye Utugi na tha ciake nĩ nyingĩ Utugi na tha ciake nĩ nyingĩ
gũtirĩ gwatio no mũnyenaga na wakĩande njĩra wandũtene nĩguo njũkĩre ndĩ ndĩmũgũce ndikũina mũthite itakaina rũciũ ngathĩrĩria wega wa mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ ĩkamatiga moko-inĩ maku Ngai Zitwe athako arĩa manyariraga ndĩmarathime naona weko wondie ndĩmũrathime ndĩraugire ndikarĩa thigino ya hĩndĩ atĩ nĩguo cigere ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai nĩguo cigere ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai igũrũ agĩũka gũkũ
taya kewarie no kwa magana kara manage make oga Kujugita neira bimo natikeo kana kweruta neria nenda ochigwere irio kanode Eni ore kuchekera wega idare keni ore kujugita neira bimo natikeo kana kweruta neria nenda ochigwere irio kanode nikotegera kanoko hake eri na miromo ya kandwa akagakwa mondo elioro etio kahotana niguoko waku niguo kuhotanire mũrũgamio wakwa ũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩka ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rũĩ-inĩ rũiga Kujugita neira imo natikeo kana kweruta neria nenda ochigwere irio kanode wewe Asante nega on the other God they are the ones of me but you are the most high God Jesus there is none like you on the other God they are the ones of me but you are the most high God there is none like you
ona ukiona mundu wa kamera akatikite ru ni rwainwo. Thank you Royce. Watutukanio mothe kinya wa gutwara kule mwena wa America. Kimoni. Thank you very much. Good. Andu ni ingi muno mari mitambo-ini na kurathimwo ithariria hwairi ria kurikiriria tabarira ino. Ndagika icio tutigitie ndagika cigukinya o 30 na kindu na tukuigua kiugo kia Ngai kama kawaida kiria gigutigarite kia ndungata ya Ngai. Tuthiete uguo kurathimwo na nyimbo ngwiraga ino ni tabarira iria we umiendete muno ni ya kugoca Ngai tu ya kwambararia nyimbo ta icio. Nyimbo ciina muoyo, nyimbo ciina wega wa Ngai. We gwaku nyumba ukaigua nyimbo ciina riri wa Jehova, we gwaku nyumba ukaigua we muririkane na we mundu uraigua we haria hagirire tondu we mucii gwaku na ni uraigua nyimbo icio cigikurathima. Aria mwi kure mwena wa YouTube ni ndirageria gwethana na YouTube ya Kameme TV nigetha kamuiria tukigiririo mutungateri. Ndamenya twina andu aingi muno mundu uyu tuo Johana Kahio wakija tukotuni sana. Good mundu tuo Rusiga Sheru asante sana. Wakudi Koima wakiwa kigosho ni kiega. Mundu tuo Githiji Solomon akiuga wow kigo ni kiega na gikurathimite. Acio ni aria mekure nginya mwena wa YouTube aigi guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ndenda gukuririkania bado tunaendelea na kugoca Ngai na kumukumia na kumunengereria ugoci. Na oho ngakuririkania ndagika icio itigarite ngwethana na muhotani na kare muhotani omwe tu utigarite na kwina bonathi ya andu aingi muno. Okay. Yes. Tunaenda kwenda. Karibu mchungaji. Huko ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Rimwe ni guthiaga uria o mundu arenda. Yes mtu wangu. Leo ule. Yes. Ohoro ndukire hau. Tuko hapo sasa. Haria tugutigeire. Haria Ayubu 30 mweri wa 17. Yes. Tukwaragia ni tondu wa aria manyitanira na ithuĩ haha. Tukwaragia uhoro wa gukurwo kuma kwi maruo ma ngoma. Okay. Na githe igua ni twamaragia. Na ya riu to ni kurikiria turagithi turikiriirie ri. Tukugite wa Janet witu ati guku thi tuikaraga ri. Ni gukoragwo na ni kuri na andu mahetukithagiria andu maruo-ini ma ngoma. Maruo. Na nikio Ayubu yugire nigetha turikiri na hau angikuga ati Job 30 verse number 17 maandiko mekuga utuku mahinde ma mwiri wakwa mararaga magithecangagwo. Taguo wa mutwirori witu wa Kameme maandiko marauga utukule mahinde na wanjaneti tuga kuri andu monaga utuku kamaka. To mothe maui. Tondu mawira mambagiriria hau. Ona marona tukiinikirira makarigo turarikia mathieko. Mararigwo atiriri murarikia kigoco giki. Thieko. Mararigwo riu ri tondu murenda guthie murathie kureke ngwire. Atu kagukwareria horo wa gukurwo kuma kwi maruo maya ma ngoma. Uri wamenya maundu mangiugeragira muthikiriria wakwa na mutwirori witu wa Kameme. Maundu mangitugeragira, maundu mangitwitukagira, maundu mangitucemanagia namo maruo mange maturaga matuikaraire kuma mutwe kinya maguru. Uri wamenya maruo mangitugeragira makoragwo me maruo ma ngoma. Na wajana tukiaria oro wa maruo ma ngoma ri githe ti wega andu mamenye ati shaitani arutithanagia wira na andu. Shaitani arutithanagia wira na andu. Arutithanagia wira na andu. Ona ngomoraga andu kuhitukira andu. No na ngomekagira andu mirimu kuhitukira andu. Nikio wonaga kwi mirimu ona yageria gwethwo ndionekanaga, ona yageria guthondekwo ndithondekekaga. Janet, imagine turariria andu mothe maruo mao maturaga mathondekagwo na matithondekekaga. Metangiko yao yothe ituraga ithondekagwo na ndithiraga. Umuthe ndoka nigetha kumenyithie ati ni kuri maruo ma ngoma. Na nikio maandiko mauga utuku
mahindi ma mwili wakwa ati mararaga magithecangagwo na tuga gutira makania noyo oturaga guthiagira gutira makania noyo oturaga thiagira mwili wakwa ona tuga kuri andu mehiteirie aria angi makiuga aya matikagia na thayu wajana tiriu turekereirie hariri uri andu moragagirwo nginya nyungu mahau ne tutigereire githeti hau tu uri andu moragagirwo nyungu nyungu makerwo atiriri nyungu no ndamiona iguru guo ndamiona ndamiguthithania uguo noguo niguo ndauga uguo yakua muturire wake na mwiri wake okue na ture na ruo riu mothe gutikumakania no wagwikitheirie magongona mandu maronekana na mataronekana tiro makania no waguthiĩrĩire kũrĩa kũĩkaine na kũrĩa gũtoĩkaine gũtiramakania rĩu ũmũthĩ wa Janet witũ nĩkĩo ũrona maruo nĩ makũnjirie andũ maruo nĩ makũnjire nda mekũnjĩte gwĩkũnjwo maruo nĩ makũnjire mũgongo maruo nĩ makũnjire moko wa Janet nĩwe kũrĩ andũ marĩ na moko mega no rĩu moko macio magĩkũnjirwo nĩ maruo kũrĩ andũ marĩ na maitho mega no maitho mao rĩu makũnjĩtwo magakũnjwo magakũnjĩka ũmũthĩ tũratangatha tũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ Ngai e handũ haha gũtira makania gĩkĩ gĩtũrĩte gĩkũrĩaga wagĩetha ndũkĩonaga tira makania gĩkĩ gĩtũraga gĩteng'eranagia nawe wagĩcũthĩrĩria ndũkĩonaga tondũ kĩhithĩte gũtira makania ũmũthĩ tũratangatha atĩrĩrĩ maruo maya makinye mũico taigui wa Janet witũ maruo maya rĩ makinye mũico ndĩrona nĩ ibuku ũrahumburia akĩrĩrio ndĩrahumburia nĩgetha andũ a Ngai mamenye atĩrĩrĩ atĩ maruo maya mekuo taigui haha ekuga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu nyendete ibuku rĩrĩ mũno Ayubu ĩno mũgwanja ekuga atĩ taigui ekuga atĩrĩrĩ Ayubu mũgwanja ekuga atĩrĩrĩ mũraini wa kana ekuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndakoma rĩrĩa ndakoma tarĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũrathi Ayubu mũgwanja mũraini wa kana mandĩko mekuga rĩrĩa ndakoma njũragia atĩrĩ ndĩrĩũkĩra rĩ ũtukũ ũgatuĩka mũraya taigui narĩ korwo andũ nĩ maranyita atĩ rĩrĩa ndakoma ũtukũ ũgatuĩka mũraya ũtukũ njũragia atĩrĩ gũgakia rĩ ũtukũ ũgatuĩka mũraya ũtukũ ũgatuĩka mũraya ũndũ ũguo Janet witũ korwo atuĩka mũraya nĩ tondũ wake ũtukũ ũtuĩkaga mũraya harĩ mũndũ tondũ nĩ ũthire ũrĩrĩ kana nĩ ũthire gĩtanda-inĩ ũkĩingĩra ũrĩrĩ na ũkĩingĩra gĩtanda-inĩ wambĩrĩria kũigua makinya mambĩrĩria gũthecangwo Wanyana tuolesia ni andũ igana matũraga maiguaga makinyara no kũmũra mũruo ũreciria nĩ andũ igana wa Janet ona rĩu tũramanĩria maiguaga mĩtwe-inĩ yao ta marathecwo na mĩkuha ndoka gũtangatha tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai gũtirĩ makania noyo ũtũraga ateng'eranagia nawe augire ũgũtũra ũrĩraga ta kana ũrĩraga ta mwana wa Janet na hĩndĩ ĩyo mũndũ mũgima erirwo atĩ marakĩmenya maruo na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgima ona tarĩu tũraria ũguo rĩ ũreciria nĩ atumia igana thaa ici nyondo cihũire ruo ndũ itigwetagwo reke tũgwete tu reke tũgwete tondũ rĩrĩ nĩguo maruo kaigua mũndũ agĩkwĩra njiguaga nĩ gũthecwo tarĩ gũtarũranio ndĩratarũranio ũkahũrwo mbica kauga ndũrĩ kĩndũ wacoka gwakuo na gwatuka ũguo nĩguo mandĩko marauga ũtukũ rĩ mahĩndĩ ma mwĩrĩ wakwa mararaga magĩthecangwo Ayubu mũgwanja mũraini wa kana mandĩko mekuga rĩrĩa ndakoma njũragia atĩrĩ ndĩrĩũkĩra rĩ ũtukũ ũgatuĩka mũraya atĩ ndakoma njũragia gũgakĩa rĩ ũtukũ rĩ
taigui ugatuika muraihu tondu wa kuikirio maruo ugure mona ndumenyaga wajana ti ino ikure andu mararaga ndungikoma utathuguitwo no nginya karuma atiriri na tungi na maguta ciothe kaba guthuguo tu ndakwira na ungiuria kira atuma thuguo ona kiatakioi urathuguo nigetha ukome nigetha agerie kana gukoma riu ningiri hiuhiria tumae hau na wikira cumbi nona mithiri mweno micine mecine tondu nayo ni uguo mandiko marauga thiini wa Ayubu 30:17 ati utuku mahinde ma mwiri wakwa mararaga magithesha ngwa na arikorwo wamenya we na arikorwo Ngai akuhingura maitho na arikorwo horo uyu wa unyita turia Ngai arenda unyite tondu uririte ihinda inene ni ukaite ihinda inene uthiete kundu kuingi nondo kagutumo menyo mothe ati ni kuri maruo ma ngoma maruo ma rogi maruo ma hoi ngoma maruo ma divina wajana tidureke twiri andu nginyona gukiri kundu andu mathomaga makanitha makiuma maigwa matirateithika uria watigire nake agitiga kwira atiriri nayo gutura na ruo kaya ndukaria itu kaya ndukataria Ngai na andu mokaga hariwe tondu mena kindu maroya takura hau kiaga magakwehera andu mokaga kuri ithuĩ tondu gwi kindu maroya andu mokaga kuri we tondu kwina ũguũrio maroya na mundu ndangĩgĩtũria andu handu ha Janet na gũtirĩ kindu maraigua ndui kuria hujia ku hindi mare na Ngai no mwere matiri kwa kwina ugo wantu na riu reke gwire umona mundu aigua nie ndiraigua ta gukwira haha athiiri akero gutire kundu ugathie wikarire gitege gwetikire Ngai agathire tanu andu a Ngai na ndotigatuike arogi mere githe ndwena ciana we na ona citiukaga kanitha ajana ndiramenya kuri na hujia tuhujagia na twina ciana na citiukaga kuri ithuĩ turahujia ciana uciarite na nĩ ciaku no itiukaga kuu urahujia na itiukaga kuu riu ungiona mutire rurira na ni okire uremetwo nĩ kuoha waku ene nĩ okuoha ona inyuĩ mwerirwo atĩ gũtirĩ kũndũ mũgathiĩ mũikarĩre gĩtĩ kĩmwĩtĩkĩra ndatangatha ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo ũthengerio mĩario yothe mĩũru na arikorwo andu aya manyita urothengerio mĩario yothe mĩũru ũrethengerio mĩario yothe ya ruo ũtiramakania kana nĩ tata wanyu wajana ti ndũyona matata rĩmwe nĩ maingĩragwo nĩ ngoma koja hau ha matata taria hau ha matata ona matata ri makingĩragwo nĩ ngoma yona mama kayona ona nĩ ahũthũ ati tondu matiahoirwo irua ati matiahoirwo ngwithwa mukonyo na ndakwira kuma hau kamwana kau gagatura na maruo tondu mama we akera ni gugethwira mukonyo na ati nikagire mburi iria getagio nigetha kaheo rutha rwa kugimara we okorwo ni warutite wetie na kũngĩkorwo ndwarutite na ni uretia irokugaruruka ni ati awe nawe ungekuithia andu ihiga atia riria we uremetwo ungekuithia andu mugogo atia na we ni uremetwo waturia ciana cia mwana wa nyũkwa na ruo ati nĩ magire indo na nĩ magire gũkũhoya kĩrĩa atĩ irua ni atia ukiuga gutura na ruo na ndũrĩ kũhikania ũkahikania ũtũrie kaĩ mũreciria atĩ andũ a Ngai karĩ kĩgĩtũmaga andũ mature mahikaga maumaga andũ matũraga mahikanagia matiganaga makĩhikagia angĩ karĩ kwenda mendaga kaĩ andũ angĩ katarĩ gwathĩrĩrio mathĩrĩrio maruo na angĩ mathĩrĩrio maruo nĩ atata we na mama we ni atia
na wolio ugaga wendure na uruna mwana na kaune kanua walia nako no ngoro-ine we niwe murogi munene uturaga utengeranagia na mwana ucio hey kautangeigua thana ni mwana wa muthirimo waku we waugire guture na ruo ona muciari uyu tukwaririe tukirikie tukwire atiriri mwana uyu ni waku na niwe waciarire wajana tini wamenya umuthe kuri na aciari aingi mahana ta Jakubu uria wathukiirie morio irigithathi wetagwo Rubeni Muturi mere hau mere mathina ma morio ha Jakubu uria wetagwo atia wetagwo Rubeni Rubeni erirwo ni ithi atiriri ugutura wagagite ta mai mairoto-ini na ni ithe amwira we ona kuikono hetiere he maetia matithondekagwo na maetia athuri ni maigua guo ati maetia matithondekagwo na maetia atata ni maigua guo ati maetia matithondekagwo na maetia ona mama ni maigua guo matana koma mere ma mama maetia matithondekagwo na maetia ahujia ndungata cia Ngai mahetia matithondekagwo na mahetia athuri na atumia mahetia matithondekagwo na mahetia na ni tondu wa kwenda guthondeka mahetia na mahetia nikio mothe andu amwe mararira Jehova mahetia matithondekagwo na mahetia andu a Ngai tageria gweciria ni andu aigana oramareithia oramagereria mukuru-ine wa maruo umuthe ndahoya toria Ngai aturaga muoyo aria marabatara gukamwe marie ni moke aria marabatara gukamwe maranirie ni maranirie ona aria marabatara gukamwe nigetha marekanire ni marekanire ni ati andu a Ngai maandiko marauga ati utuku mahindi ma mwiri wakwa mararaga magetheca nguo ndatangatha toria Ngai aturaga muoyo umuthe ni umuthe na gutira makania maruo maya makumaga thutha maumite ku tira makania maruo maya matengeranagia nawe maumite ku umuthe tukwenda kumakuma umuthe tukwenda kumaharagania umuthe tukwenda kumagia hinya na kwenda gutangatha ukuri wa Ngai tondu ni kwandikitwo thiini wa Mathayo 15 na muraini wa 13 Bible yugake macokeria kimera kiria giothe gitanditwo ni ithe witu ri uri iguru ni gikamunywo we tiramakania noyo wahandire maruo mwiri-ini waku tiramakania noyo wahandire maruo ciande-ini ciaku gutiramakania noyo utumaga wikare na uturi onungaga wanjareti ni wikuri andu matura manungaga ona methambite ni ruo kurithio ruo maikirio roho wa kununga we maikirio guo getha ature muconoku giconoko akiri ruo ureciria ni andu igana mena ciana wajana tina ni ciana nyingi cikihurwo na maruo kwandikitwo thiini wa Jeremia 15 muraini wa 9 ati ona mutumia uciarite ciana 7 tigere 7 ati mutumia ati uciarite turariria andu maciarite magacoka taigui irauga atiriri ati ona mutumia uciarite riri nigetha umenye uri andu mahureirwo nginya ruciaro rwao na maruo nikio atumia maturaga mariraga muragia gwathiria atia gwaikarire atia kwahianirie atia reke ngwire tugithie kuhoya umuthi turetikia Ngai omunene taigui ngwajane ti Jeremia 15 muraini wa 9 mandiko mekuga atiriri ona mutumia uri uciarite ciana 7 ni oretwo ni hinya na koimwo ni muoyo tathuirwo ni riua muthenya barigici katika mwe ciana 7 no ni athuirwo ici ciothe 7 wajana tindakwira kwi mundu wa mathiereire
akiuga uyu akauma ona ruciaro uyu akauma ona guciara. Bible irauga thiini wa Jeremia 15 mũraini wa 9 ona mũtumia ũciarĩte ciana 7 nĩũrĩtwo nĩ hinya na koimwo nĩ muoyo na nĩathũirwo nĩ riũa mũthenya barigici. Ucio mamundu wina thina, ucio ni mutumia wina thina mwingi muno. No acitara ni maciara 7 no ni athũirwo nĩ riũa. Atĩrĩrĩ na gũtirĩ wĩthimo. Na gũtirĩ wĩthimo. Gũtirĩ mũndũ mũiguaga. Aya othe rĩ na nĩ athomu. No rĩu rĩ maica mao magarũranirio makĩhana irothi. Waigua Bible ikiuga mũtumia ũciarĩte ciana 7 mundu ũciarĩte ciana 7 nĩ gũciara aciarĩte. Ucio mutumia ni ageria. Oyo ti kũgeria arageria atĩ nĩ gũciaragwo. Mũndũ mũgeria. Ũyũ aciarĩte ona akĩgĩa wa 6 na wa 7 rĩ. Ũyũ nĩ wagĩra rũĩ na inoke na maĩ na mũtũngi akĩmenyerete. No ndĩrakwĩra ona aciarĩte ũguo ũkĩgĩa mũndũ wagĩire na ritho rĩa kĩũnũhu akiuga ona aciarĩte ũguo ta ngara. Kwanja angĩmerirwo maciarĩte ta ngara angĩ makĩrwo maciarĩte ta ngũrwe no ũyũ waugire ũciarĩte ta ngara no ũyũ waugire ũciarĩte ta ngũrwe. Ndakwĩra acoka akinyukia Meri agicoka mundu utaigwikanite muguruki akiguruka mundu utaigwikanite nywete njohi kiguruka akire maruo mari agereire. Ureciria wa Janet ni atumia igana thaa ici mararira kai mararira haki mararirio haki ni kununga miri haki ni ruo rwa ruciaro haki ni nyondo cia iratura. Ndirakwira ituraga ciakagio mĩaki maiguaga miri yao igĩtheca thecwo agĩthiĩ gwĩteithia rĩ agĩthiĩ gwĩteithia maiko nĩ mathugumo matukanu na thakame kĩoro gĩtukanu na rĩrĩ na nĩ mũndũ wamwĩkirio. Kaĩ ũreciria maũndũ maya ndĩraria haha Janet witũ kaĩ ũreciria nĩ maũndũ ma story maya akĩrĩ maũndũ njamanĩtie namo. Wa Janet igĩkora nĩ njamanĩtie na mũndũ ũthĩnjĩtwo mũtwe maita 14 agatura agathiĩ thieta rĩa mbere rĩa kerĩ. Atĩrĩrĩ mũtwe ti kĩande. Atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo ũhĩtĩirie Ngai rĩ ona Ngai atangĩgĩkũherithia ũguo mũndũ no akũherithie kũrĩ ũrĩa Ngai angĩkũherithia to Ngai arĩtha. Daudi augire kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai akiuga metha ona tũngĩkorwo tũrĩ oru atĩa kũrĩ ũndũ Ngai atangĩgwĩka. Wa Janet nĩ waigua ũguo ona andũ mangĩkorwo marĩ oru atĩa kũrĩ ũndũ Ngai atangĩmeka tondũ Ngai to Ngai nĩ baba. Mũchungaji ndĩrona atĩrĩrĩ maũndũ marĩa warĩtie nĩ maũndũ maritũ na maũndũ mekuo. Nĩ waigua wa Janet witũ mũtwe maita 14 maũndũ mau mekuo maũndũ mau kwĩna mũndũ kwĩ mũndũ ũyũ haha ũyũ tarĩ ũrakoma ũyũ ũmwe ũyũ haha tamba muhe namba yaku ya thimũ thaa ici ũrega mũndũ ngate nduhe namba thaa ici twaranĩrie nduhe namba thaa ici ngũtũmĩre message nduhe namba thaa ici ngwarĩrie ngwĩre ũguo ũraria nĩguo ndĩragera nduhe namba ngwĩkĩrĩre ũira nduhe namba ngũhe ciugo icio atĩ ũguo ũrauga namba ndũmũhe thaa ici namba ĩtagwo 0724 493 208 ndũmũcokerere namba 0724 493 208 ndĩrenda matũme message tondũ ndĩrenda tũmahoere. Amen. Ndĩrenda tũhoere andũ acio. No amera ũguo ndĩrenda tũmahoere tondũ tũtingĩũka haha ũguo wa Janet witũ twenda tũmahoere no twage gũkorwo twĩ mĩciĩ yao live no ũguo maratuona twĩ mĩciĩ-inĩ yao we ũguo ũrona twarĩria mathĩna mau megwaku mũciĩ twarĩria ciana icio twarĩria mũciĩ ũyũ waku twarĩria mũrimũ ũyũ twarĩria macira maya maruo kũndũ guothe ta mahe namba rĩngĩ twambe tũine rwĩmbo rũmwe ruga atĩrĩ thũ citũ cingĩmenya Amen. Magimenya acio metagĩra kuona ithuĩ tũkĩhuka merwo tũtungataga Ngai wa Ngai ĩngĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra
Ajari tuna shokera ligi. Tokai haha, tokai haha. One. Nigetha mundu ucio tumwire acio metagirira kuona ukihuka. Acio metagirira kuona ugithira. Acio itura metagirira. Muthenya ucio matura metagirira ndukanakie. Ndukanakie. Tacokera na mbeo nigetha tuire ruburu. 0724 493 208. Mishokere. 0724 493 208. Direnda tuine ruburu Miri Mwangi. Acio metagirira kuona tho citu ikie. Hallelujah. Acio metagirira kuona tukihuka. Mere tutungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nake ucio wi hau ucio uragerera ruo ru. Ucio wi hau ucio niwe twenda kwariria tha ici. Nĩ ciambĩrĩria gũka. Ni atume ona kono eri kana atatu ni tuwi kwi andu maragerera maruo ta mau. O hari uri we ni tugwitikiritie. Tuma tukuhoere ona uritirire mucii wanyu. Ona ukikinyitirira mucii wanyu we uge ni mucii witu uguo ni maundu maria uragerera ni mo mau. Ruo ruu niguo ndatigire mucii. Ruo ruu ruratigire family citu ihana. Ruo ruu niguo gwitu gutoire mirimu itahonagwo. Gwitu tutoire bara citamenyekanaga. Gwitu twatwarirwo njera ni brother ni sister ni guka ni ruo. Gutiri kaundu mundu agirugamia karugamia. Ona gaka. Kwanyu gutiri no mwe. Gutiri. Ni maruo. Maturaga. Mahana ta mongererekagira ku. O muthenya kuongerereka. Maruo ta maya akire mutu rakuma. Yes. Tuko sawa. Twende. Dosito si que me ñorea son tu cataga. Oye, ti que caria oro no muy gororito. Si que me ñano torete ando guitete. Si que rireria como me nemo tu cate. Asio me taguerera kuana ni que buka. Imere tu cataga kaiwe inderege. La que te la kuana peo ya que ora. Esto mi beta wanga iwe inderege. Asio metagira kwanyu guthire. Pero tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Metire samusoni tulere ni guthire. Mate tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Akirira Ngai amucokerie hinya. Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka. Mbere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra. Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nawe wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua. Mathiĩ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Agĩũka gĩkũhonia kĩgocithe nawe. Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka. Mbere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra. Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai witũ. Ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mũtirĩte kĩndaki matiganĩrie. Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona nĩngĩhuka. Mbere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra. Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ.
akirira kaya mozo kehinya etomi wetagwo ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona nĩkuga mbere ndungataga ngai wa ihinda rĩngĩ ngĩeterera kuona ndeo yake ngĩũra etomi wetagwo ngai wa ihinda rĩngĩ ngai wa ihinda rĩngĩ Waiwa Mutungatĩri Steve ngai wa ihinda rĩngĩ no arĩũka acio metagĩrĩra kuona we ũkĩhuka mere ũtungataga ngai wa ihinda rĩngĩ rwĩmbo rũu nginya rwaruta mũndũ gwĩtwo Pastor Steve Mwas aima gũkũ kwa Kameme FM oka nginya haha atigĩrĩre ndũmĩrĩri ũyũ nĩamenyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na hũra na thũ icio in Jesus name. Karibu sana tukinamaliza sasa rĩu rĩ eni andũ o ũguo wa mera rĩ of course atirĩ wajana retreat rĩu maũndũ me haha ũngĩmona rĩ ũgũkĩmaka ruo maruo tarĩu kũrĩ na mũndũ iciũrũ no ruo aragerera maridi my god ũngĩkuga kwa mahũrĩo na maruo ma gĩkuũ na ciana kũhĩaga atĩ oguo bũgũtharĩ oguo na mĩrimũ na operation ai ndikĩhotaga gũthoma ta ũrĩa ũthomaga nĩ operation kwenjwo gũthĩnjwo ndiotaga ndũkamake nĩ gũcithoma ũhurũkĩte niĩ nyonaga mĩraini ĩno rĩu rĩ nĩ ũgũthiĩ gũthoma ũhurũkĩte rĩu niĩ njiguaga ũgĩthoma ngaigua rĩu nĩ atĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgĩthoma no tondũ wĩ hau na nĩwamahe namba yes nĩ ũkũmahoera ngũmahoera ũkũmacugurĩkĩra na nĩkĩo wĩ hau na nĩkĩo ndakũhe namba ĩyo nĩgetha mwaranĩrie one on one ĩtagwo ĩyo nĩ private namba yaku rĩu namba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtangĩkwarĩria maruo marĩa mothe maragerera mĩciĩ yao mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na metĩkie maririkanie rĩngĩ nĩ 0724 493 208 tena tũhoere andũ acio amen oya kanya umahoere thank you umahoere ona ndakuhe ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ndĩmahoere ndagĩka ĩmwe igĩrĩ uhoe ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa andũ acio na maruo mau ndagĩka icio igĩrĩ wega thank you ona ũngĩra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa TV-inĩ akoe gwake oye TV ĩyo oye guoko gwake ona ndakena no wamwa moko igũrũ ũguo nake ũngĩ wĩ harĩa hakuhĩ na TV amenyite ũguo oko wĩna thimũ ũmenyite ũguo mũndũ ũretĩkia na nĩ ũkaruta wĩra tondũ wĩtĩkio nĩguo wĩranagĩra kĩrĩa gĩtarĩ ho atĩ kĩho na nĩ kĩama ndĩrenda njĩra Ngai ũndũ yeni ndũmwĩre rĩu Ngai ndwamwari Ngai witũ Ngai wa maroho maitũ we watũmbire na mũhiano waku ũgĩtũrehe gũkũ thĩ tigetha tũhere no nĩgetha tũkenerere no maandĩko mekuga mũici ndoka nĩ gĩtũmi kĩngĩ ũka nĩgetha aiye athĩnje na ũnũhe Ngai mothe ngwenda kũririkana andũ aya aku aya mahũrĩtwo na maruo ma mũtũrĩre maruo ma ngoro maruo ma meciria maruo ma ũgima wa mwĩrĩ maruo ma mawĩra maruo ma pia aya gũtarĩ kũndũ mataiguaga maruo maya nĩ ndamoya na igũrũ na makĩria ya maandĩka Ngai witũ ndagwĩta na ndagũthaitha tondũ guoko gwaku ti kuonju nĩgetha wĩtĩkĩre kũririkana andũ aya Mwathani andũ angĩ matũraga makuithagia andũ ao anini na nene
Ngai witũ angĩ matũraga marĩithagia indo igĩthiraga, angĩ maigaga mawĩra makĩhĩaga, angĩ maigaga mawĩra magĩtunyagwo na makĩiyagwo. Maruo maya mothe mena andũ aku, ndamoya na igũrũ na kũrwe na ndagũthaitha Ngai tha wa kĩgongona wĩtĩkĩre gũtũthengeria maruo maya. Aya manyitĩte TV ciao, aya maturia ndu ta mũthuri ũrĩa ũranjĩrire atĩ tũhoyaga gaturia ndu. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmeka wega. Maruo maya nĩ twaunanga na tũngũmaragĩria ũhoro wa gũkũrwo kwĩ maruo makoma. Ngai witũ andũ aku makũrĩke, mĩrĩ yao ĩkũrĩke, mbia ciao ikũrĩke kuma kwĩ maroho ma ruo. Na nĩndahoya ũrathime ihiko ici, ũrathime atongoria aitũ, ũrathime biacara, ũrathime ciana citũ, ũrathime na tũciaranĩirwo nao, ũrathime matũra aya mambararĩirie andũ magongona ma kũmahũrithagia maruo. Igongona icio nĩ twacimomora na twaciagia hinya, na rĩu Mwathani twahoya ũmũthĩ ona maruo marĩa me bũrũri-inĩ witũ. Ngai witũ maruo maya mathengie. Aingĩ mena maruo nĩ ũndũ wa atongoria, angĩ mena maruo nĩ ũndũ wa aciari, aciari nao mena maruo nĩ ũndũ wa ciana. Ngai twagũthaitha ta bũrũri wa Kenya ũke nĩgetha ũtũkũre kuma kwĩ maruo maya tũragerera na tũrahĩtũkĩra. Ũtũihũrie na thayũ no tũihũrie na wega waku. Thengio nĩ tondũ wa Kameme TV, thengio nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno na kĩgoco. Mwathani thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku wa Janet, ũromũrathima na ũrathime bandi yothe. Aya mekagĩra andũ hinya matekũmenya, ndũkanariganĩrwo nĩo. Tũromateithagia no tũrĩa twĩkaga wegega ithuothe twĩ hamwe. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you mtumishi nĩ ũndũ wa mahoya mau mega na hatirĩ kuongerera ona kana kũruta. Amen. Ngoya mũhotani ũmwe tu wa mũico tume tukonana na eroreri aitũ mũthenya wa Sunday haha tabarĩra ya kĩgoco Sunday. Jikiria mũhotani ũcio wa mũico tume. Tuikirie rĩtwa rĩake. Tuikirie rĩtwa rĩake. Rĩtwa Karen Muthoni Ndegwa. Box number 3 ekira ciringi 29 aria igana ria ciringi 4. Karen ako kwa line. Hello Kameme. Hello ni wa Janet. Ni ndi mwega Karen, we mwena ũrĩkũ? Ndi mwenda wa Rwai. Ni rĩtwa rĩaku rĩoka haha. Rĩtwa rĩega atĩ nĩrĩo rĩamũkĩra mbeca ciringi 104 nĩ ũhoro wa ma? Karen ni Muthoni wa Ndegwa. Akĩrĩ hega rĩu we nĩkĩ wĩkaga na kũguo? Sorry? Wĩkaga atĩa na kũu area icio? Ndĩroria wĩkaga atĩa area icio ũrĩ? No cibarũa wantu. Rĩu nona Ngai nĩagũkĩra ũmũthĩ. Kama nĩ andirikana. Ndũkĩrathimwo nĩ kwĩroragĩra Kameme TV na nĩtwakwenda mũno. Thengiũ mũno na Kameme tũre, wa Janet atũre na tabarĩra ya wa Janet atũre. Ngai arogocwo. Amen. Asante. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri wa Kameme kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno o kuma thaa 4 o nginya thaa ici ciehanda thaa 7 na ndagĩka 1. Hatirĩ ũndũ ũngĩ no kuga atĩ Ngai aikaranie hamwe na inyuĩ wiki ĩno yothe. Rũciũ mũthenya wa Saturday o mũndũ wothe kũrĩa guothe akaimagara Ngai aimagaranie nake tũgatũkana o ha Sunday tugoce Ngai tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atũtuire tumwambararagie tumukumagie nginya rĩrĩa akenda tũkorwo tũtarĩ haha we mwene. Ũguo noguo tũmwĩraga. Rĩu thank you mũndũ gwĩtwo producer ũgwĩtwo Karanja na timu yaku yothe nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega. Shalom. Thank you my team. Mũndũ gwĩtwo Tabi, asante sana. Huko ni mũciĩ na karibu. Shalom. We mwanake muthuri. Rĩu ũramĩci kũinũka kana tũikarange? Ona meciria ndona mauma mũciĩ. Tikĩrona ũrorete igũrũ ngarigwo rĩu andũ aingĩ kwĩra tũkĩrie hau wahota. Mũkũĩngĩca Cynthia. Rĩu ndangĩkoma. Angĩkoma nĩ anjĩtĩria ndona ka message gake thaa ici. Aroria. Karibu ni kumiss. Ũrĩũka thaa cigana? Atĩ daddy. Ũrĩũka thaa cigana? Atĩ? Daddy.
Adi, ni wega. Ni harä itarenda kuga mbä tondå rä tå nä rä hihinyaga Royce kidogo. Mwangi na ruo nä ciugo icio tigana dadi